Karibu chairman. Thank you. Aterere. Nĩgetha mũheshimiwa chairman aikare thĩ rĩ, ekũmũgeithia ũguo hai. Nĩgetha acoke aikare thĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Chairman geithia thĩ. Boniaga. Habari yenu? Tumefika na tuko salama. Tuko tayari kuendelea. Asanteni sana. Thank you, John. Onia chairman haria guikara thĩ. Mheshimiwa witũ. Wakiambu twendete nĩ mwamuona. Wapi nduru yake? Maikare thĩ. Joel. Gũthiĩ na mbere andũ arĩa mehere. Andũ arĩa othe me hau na kũmenyerera ciana hau. Arĩa othe mehema-inĩ mehere rĩu. Wengine watoke bao au watu wote watoke chini. Watu watoke chini wote. And kindly we want to continue the program. Tafadhali msichukue wakati wetu. Duberi oza. Be. Asante sana Miss Africa, thank you so much. Thank you very much. Na rĩu nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria kogere ka tũthiĩ tu na mbere rĩu. Na nĩkĩo tũkuoya moko maitũ na igũrũ twĩharĩrĩrie. Haya. Nĩgetha tũtinie keki. Atiriri. Tũgũcelebrate. Nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa yothe Ngai amũigĩte thĩ ĩno. Ona ũtongoria ũrĩa aratũtongoririe. Na ithuĩ tũtakameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Tũkoya kamweke gaka. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Pastor Sir James. Na mũndũ ũyũ tũrĩ Gina Wangamo na anga nĩwe. Tũke haha nĩgetha tũtinie keki. Tũgoce hamwe na inyuĩ. Tũcoke twĩre Ngai. Bũrũri ũyũ witũ tũtarĩ na thayũ. Tũtingĩhota gũikara ũguo tũikarĩte. Bũrũri ũyũ tũtarĩ na ũiguano. Tũtingĩhota gũikara ũguo tũikarĩte. Nĩguo ũguo tũgũbatara o thayũ o ciugo iria araria harĩa mena wa Kĩrumba. No ũcio tũgũbatara gũcigua tũrĩ o haha. Ona atongoria moka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũbatara o thayũ. Beni witũ Gĩthae. Ngari iria hingĩrĩirie wa Kĩrumba harĩa please ndĩ mũhingũrĩre ingĩre. Nĩgetha tũrenge keki ĩno eho. Ũndũ nĩwe mararengithia mena wa kĩama. Yes. Ũhoro ũcio thire rĩu tũthiĩ na mbere na rwĩmbo na tũthikĩrĩrie atongoria aitũ na tũinĩrwo nĩ Sir James na mamũhe mbia githĩ tiguo. Yes. Mena ũguo rĩ wa Kĩrumba moigae ha. Ũyũ Waiha baby top Martin ndũkĩinithagia rwĩmbo rũmwe ũguo wa Kĩrumba ingĩre. Ngai mwega nĩ mũtangĩri wa ita. Ngai arĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwega. Tũhoyaga.
Asante sana. Ndirenda aini othe moke haha na atangathi othe. Aini nio maraheanite keki ino na atangathi nigetha matingiganira mekurugamiriro ni amwe. Thank you Mpendo, tugwitikiria aini amwe ana atangathi amwe aria me haha nigetha turikie horo uyu nigetha tuigire program ino wengi. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta niwe tumwendete muno no uria tutangiganira haha ithuothe no horo ucio ni mwega muno. Horo ucio ni mwega muno. So acio ni iganu riu ni moyareirie riu ni moyareirie kai wa kirumba uyu kaguthire atia tugwicire tukumurugamirira ni tukumurugamirira baby top reke tumurugamirira murugeha. Okay, kainde Ben ndaguthaitha na ndagika imwe tu unjigue Ben gwena riu mwambe mucokie keki ino na thutha nginya wake rumba arigiuka tuthie na mbere tumige nginya oke kana turenge nginya oke. Oh, no, ndona ni akinya. Ndona ni akinya. Nĩma nĩ akinya. Bas. Rĩu nĩ mwĩharĩirie. Ndĩrenda gwĩta mũtumia twendete mũno ũrĩa mekũrenga keki ĩno na wa Kĩrumba. Nĩ mwĩharĩirie nĩ tondũ wa Kĩrumba? Yeni. Oyai moko merĩ na igũrũ. Yeni. Inaini ũguo. 1 2 3 wapi nduru ya mbere. Thank you. Hawa Kĩrumba ũkũrũgama hau. Rĩu rĩ niĩ ndiũ ũrĩa keki irengagwo na haha twĩna ngatha ya rũrĩrĩ etagwo Esther wa Kĩama. Ũyũ nĩwe ũgũtwĩtĩra baby top marenge keki ya Uhuru Muigai Kenyatta. Rũrĩrĩ nĩ mwendete Uhuru guoko na igũrũ uga Uhuru. Uhuru haye, Uhuru haye. Gengia ndota togo high five ukimeraga happy birthday Uhuru, happy birthday Uhuru, happy birthday Uhuru. Wa Kĩama na baby top nĩinyuĩ mwĩ hau. Bwana asifiwe. Baba Diabaso. Aregocagwo hingo ciothe tondũ nĩwe mũnene. Njĩtagwo Wanjiru wa Kĩama na niĩ wĩra wakwa ti ũngĩ nĩ gũtinia keki no nĩ ndĩrenda DJ Uhuru wa Muigai nĩ mũndũ wendete song. Ũtwĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo weka keki juu ya meza. Tondũ nginya kũrĩ andũ maramũtũma nĩ muoyo mamenyerera nao matigathonge mbere nĩguo. Koguo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũmũinĩre nginya aigue ekũrĩa Cote d'Ivoire na nĩ njũĩ nĩ mũraiguire akĩaria na githĩ ti mũndũ mwega mũkeni. Nĩtũgwĩtĩkĩra tũtindĩkwo rĩngĩ na githĩ tũtigĩtindĩkirwo mũno tũrenge keki ĩno na thayũ mũingĩ nĩguo. Haya DJ mũrenda rĩu kana rwarege Uhuru nĩendete rege. Mũgathe nĩendete rege. Rege. Rege marege.
Uhuru, mkono juu.